tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mweri-inĩ wa gatano na no mũthenya wa gatano. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Tukwambia na gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo, na maya ni mamwe ma maundu maria yarĩtie. Polisi wote waheshimu amri za koti. Damu ya Gen Z iliyomwagika yalilia mageuzi na ukombozi. Polisi waache kuwachukulia wanahabari wa michezo kama maadui viwanjani. Kilio cha tanda Angata Barikoi. Mahakama yasitisha mazishi ya mwanafunzi aliyeshambuliwa na simba. Mwinjilisti adai kanisa limempatia cheo cha askofu ili aondoe kesi ya kuchafuliwa jina Uasin Gishu. Sukari, utata kuhusu ukodishaji viwanda waendelea kutokota. Mashirika ya serikali yatofautiana kuhusu wizara ya ardhi. Hospitali kulipa shilingi 200,000 kwa kupoteza sampuli Nairobi. Koti ya agiza afisa wa kaunti na mkandarasi warejeshe milioni 25. Hatimaye Fred Matiang'i kuzuru ngome yake. Mbunge Were alivyonusa kifo chake. Pesa za wastaafu hazitatozwa kodi, Ruto asema. FKE yazimwa Labor Day, kotu na serikali zikishambulia waajiri. Sherehe za Labor Day za kosa ladha, Wakenya wakikosa kuhudhuria. Ni kazi tu bila pesa, lawama zikitamba. Uhorosho niguo hetwo warie gatheti ino na ikirwo bisha ya President William Ruto na munene wa kotu Francis Atwoli na Ministers Mutua ne kadekwo Labor Day bila pesa. Wakenya wanasifika kuwa wachapa kazi, lakini aina mbalimbali za ushuru na kudorora kwa uchumi kumegeuza wengi wao omba. Jana, matumaini ya angalau kupata afueni kutoka kwa serikali na waajiri yaligonga ukuta. Serikali na muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini kotu zilishirikiana kuzima mwakilishi wa waajiri ambaye mapendekezo yake angesaidia kuongeza hela kwenye mifuko ya wafanyakazi. Wakenya wasusia sherehe za siku ya wafanyikazi Labor Day, huku hali ngumu ya maisha ikiendelea kuathiri maisha ya Wakenya wengi. Haya, mareme gatheti ni ile national dina gatheti da toroshi ne roro gatheti ya The Standard rogano ro page 1 Fed Up Nation atia do vorino wa Kenya ne ado manogete na gatheti ne gathina bena gutaleria ado ne manogetio ne atongoria ado ne moranito na atongoria ado ne makinyitwo momero ni atongoria kiundu giki ni kionekanite wega hindi no President William Ruto arutite ndumiriri ya mashaka ya thutha wa gikuo kia MP wa Kasipul witagwo Ong'ondo Were. No handu ha Kenya gucakaya andu marathire guthirikia president na marathie guthirikia kiundu giki giothe na ni kuraigwikire kundu kumwe ati thutha wa gikuo kia mũmbunge uyu andu handu ha gucakaya na kurira maroimirite guthinja na gukena na ngikuina ndaci. Giki ni kiundu kironania andu a Kenya ni moranitwo na atongoria andu a Kenya ni manogetio ni atongoria aya othe nikio kuona ati mũmbunge ni agukua na andu magacoka guthie nenda-ini makoiga na rikorwo gukuage mũmbunge umwe oro muthenya kana mweri oro mweri nginyagia tukinye mwaka wa 2027. No muhaka MPs meyurie niki giki mekite magakinyia muingi handu ta macio ni maundu marataririo ni gatheti ya The Standard, gatheti ya Daily Nation ngano page 1. No de toigie gikuo kia uyu MP wa Kasipul wetagwo Charles Ong'ondo Were na gatheti no rega storm around slain MP de to mugaruka ciege MP uyu uragito wa kule mwana wa Kasipul andu ingi ni manoiga uria arari mundu mwega. No andu aingira nikio kuigwa andu ni maroimirite gukungwira ni maroiga arari mundu mwe ati mundu ratwiria andu na guoya na mundu ratwiria andu na hahu ni mundu kunatwikana thiaga na mikora yake mathiko-ini agacoka akarehe bara gatuthura bara njuru muno ati ungiramuririe kiuria hihi nenda-ini kana one kai uramukirira aragutumagira andu no gagicoka gatungio ruo ni kuri na kihiri kia andu maroiga maundu maria manekwo ni mundu uyu mũmbunge ureketie kuragwo nego maundu macio mothe ne gugutariria gatheti ya People Day riu wiharirie tondu gatheti no rega KRA to Snoop
on your M-Pesa and bank account ateru kiari nere nuhaga nega ikaresho thetie ndumiriri ciaku ciothe cia M-Pesa kabeza gakiigira uguo makamenya kabeza gaka ni kaigira nigetho kirego igoti maundu mothe ndumiriri ciaku cia M-Pesa iria ikaraga ciena kiritho kirorete nigetho umenyeka maundu maku ria marathi account cia bengi onacio no irikagwo gicuthiririo na maya ni maundu maria mendekithitio thiini wa finance bill 2025 macio no me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ reke twambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto toria iratarĩrio nĩ gatheti-ĩno ya The Standard. Gatheti ĩno nĩ gakĩrĩndĩ kĩa bũrũri wa Kenya nĩ kũroneka nĩ kĩrĩndĩ kĩrakaru andũ nĩ maroneka nĩ manogete na nĩ kũnogio manogetio nĩ atongoria ao ona gũkoneka andũ nĩ marĩkĩtie kumanwo na makorano biũ na andũ arĩa macagũrĩte mamatongoragia ndeto ĩno nĩ ĩronekanire wega hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto araheanĩte ndũmĩrĩri yake ya macakaya thutha wa MP wa Kasipul wĩtagwo Charles Ng'ondo Were kũrathwo na kũragwo no President aheana ndũmĩrĩri ĩyo ya macakaya handũ kũruta ndũmĩrĩri cia tha kana hiyo na gũcakaya na kĩeha mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũrambĩrĩirie kũnyũrũria ndũmĩrĩri ĩyo ya President na kũmĩũkĩrĩra na njĩra ĩhana tarĩ ya itherũ na toguo andũ aingĩ kũratuĩka atĩ nĩ marathiĩte gũkũngũĩra gĩkuũ gĩkĩ kĩa MP na he mũndũ ũrandĩkĩte nenda-inĩ atĩ narĩ korwo no gũkuage mũmbunge ũmwe oro mweri na kũiga kũngĩkuaga MP ũmwe oro mweri ungumania no ũkorwo ũthirathirĩte kana ũkinyanyite thĩ tũgĩkinyĩria mwaka wa 2027 no thĩna nĩ atĩ Oyo ndorari woni wa mundu oro umwe tu mang'ana ma andu gatheti-ĩno nĩ maraitikĩte nenda-inĩ mena kĩũndũ ta gĩkĩ aingĩ nĩ marakũngũyagĩra ndũmĩrĩri ta ĩno ya gĩkuũ na ndũmĩrĩri ta ĩno no ĩracokire kũgathĩkwo nĩ magana ma andũ makiuga narĩ korwo ambunge ta aya no makorwo magĩcemania na mĩtino ta ĩno ũyũ nĩ ũndũ ũronania harĩa mathuguta ma mũingĩ makinyĩte andũ makinyĩte handũ rĩu marakũngũĩra gĩkuũ kĩa mũtongoria handũ ha gũcakaya handũ ha kwĩhũrwo nĩ kĩeha makoimĩra gũthĩnja na makoimĩra kũina ndaci ũratuĩka kana kũratuĩka Oyo nĩ undu muno oronania ati mũingĩ nĩ umanĩtwo biũ na atongoria arĩa methurĩire nĩ kuona atongoria aya nĩ matigire kũmarũgamĩrĩra kana magĩtiga kũmatetera ica ikuhĩ MP wa Dagoretti North wetagwo Beatrice Zerachi nĩ akwĩrĩirwo nĩ mũrũ wake maũndũ ta maya ma kĩnyũrũri kĩa mũingĩ nĩ monekanire na Zerachi nĩ atindaga akĩririkanio maũndũ marĩa arĩtie marĩa monekaga karĩ ma gũthirĩkia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya na ti andũ aingĩ maragia mena tha ciĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũriũ wake President ndũmĩrĩri-inĩ yake ĩno ya macakaya nĩ arĩgĩte atĩ nĩ ahe borithi mwerekero wa gwĩka ũthuthuria wa kinyi wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Were na akoiga maũndũ maya makorwo makĩhanyũkio no ndũmĩrĩri ĩyo ningĩ nĩ nacokire kũnyũrũrio nĩ mũingĩ ona mũno makĩria na Were ũyũ MP ũragĩtwo nĩ mũndũ ũratuire kuruhanĩtio na maũndũ ma mbara na maũndũ ma haranio mbara njũru biũ ĩrĩa ĩtagwo ya tharĩkĩra na ena maũndũ ta maya ma tharĩkĩra 20 marĩa aroroterwo kũndũ gũtiganĩte Martin Mũrĩithi nĩ aroiga atĩ we wĩ mũtongoria no nginya ũgerekwo kabirũ na ũma no nginya wario ona hĩndĩ ĩrĩa ũma ũyũ ũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ũma ũrĩa ũtarĩ na cama nĩkĩo aroria mũndũ ta Were athurĩtwo atĩ angĩgĩkorwo nĩ arakuranio na maũndũ maya mothe tũcoke kwĩ matũkũ maya ma mũingĩ nĩ gũka ndeto ya Were baadaye Marakana ma mũingĩ gatheti ĩno rĩga makoretwo makĩyũmba o kahora no mwaka wa 2024 hĩndĩ ya kwenda finance bill nĩrĩo marakara maya ma mũingĩ makinyire harĩa mangĩrwo nĩ matherũkĩire hĩndĩ ĩyo nĩ kwagĩrĩ na maandamano o nginya andũ kũrũrũngana na kũingĩra kũrĩa bunge no na kũrĩ ũguo andũ aingĩ nĩ macokire kũragwo na angĩ magĩcoka kuoja thutha wa kũrekanĩrio na borithi no mathũgũta ma mũingĩ nĩ atĩ ona hĩndĩ ĩno yothe hĩndĩ ĩno andũ makoragwo magĩteta President William Ruto na thirikari yake matirĩ moneka mena wendi wa kũrehe mogarũrũku mekie matirĩ moneka kamena wedi wa koroboi ya kiria gitumite muingi wa bũrũri wa Kenya ũkorwo gĩteta mũndũ ũretwo Arnold Mariba nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa gĩũteti gĩtagwo Progressive Plus Alliance Party nĩ aroiga mweri ũcio wa gatandatũ June 25 atĩ June 25 mwaka mũthiru atĩ haha nĩho bũrũri wa Kenya wacenjirie no gĩcenjeria kaimana haha nĩho hokeire rĩrĩa tũngiuga nĩ itua rĩa gĩsiasa ituĩka rĩa mũingĩ na atĩ andũ arĩa matarĩ marakũrana atĩ maũndũ nĩ macenjirie na magĩcenjia kaimana kuma mweri wa gatandatũ andũ arĩa matarĩ marakũrana maũndũ nĩ macenjirie no arĩa tũngiuga nĩ atongoria kana ateti kũrĩ ateti nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ marĩ o thikũ iria ciacokire kana harĩ mareciria mũingĩ ũrĩ o harĩa watũire tene mareciria atĩ mũingĩ nĩ ũgacoka thikũ-inĩ icio cia mbere ya June 25 no thĩna nĩ atĩ ateti aingĩ maikarĩte mecirĩtie atĩ mũingĩ no mathũgũta wĩnamo kwa ihinda rĩrĩ atĩ mathũgũta maya nĩ megũcoka mathire na hihi maũndũ mahota gũkana korwo mariganĩire tũgĩkinya mwaka wa gĩthurano wa 2027 no gatheti ĩno rĩga gũtirĩ bũrũri wa Kenya nĩ wacenjirie no gĩcenjia kaimana mweri wa gatandatũ mwaka ũcio ũrathirire
ona uria kuri ni ati kana uria kwari ni ati mbere ya maandamano ma Gen Z tayari muingi no wambiriirie kuonania ni wari munogu no muingi haria wakinyite ndwakinyite ha guthereruka marakara maya makinyire ha gutheruka hindi iria riu maiguire ati ni marakaya na magoti no marathi na mbere na kuigirirwo President William Ruto ni ukuririkana ndekirire finance bill yo kiara no na aregete gwikira finance bill yo kiara mathuguta ma muingi matire mathira na muingi bado nduri uroneka kayo kuhorera ni tondu muingi ni ui thirikari ndiagire kuhitukia mawatho maya na magoti maya meru ni undu wa kwenda muingi ni uramenya thirikari yari na itua ria kugathika magoti maya meru muingi ni kumenya uramenya ati thirikari yagire gwikira magoti maya kera ni undu wa guthinikirio no na muno maundu mothe ma finance bill uyu ririkane ni macokire kuhitukio na macitukitio me tucunji kwoguo giki nikio kiundu kimwe kiria githiite na mbere na gutindika muingi no muno niki kinogetie muingi mbere ni andu kuona mukoroko wa atongoria aria mathurire kere ni kuona kai makuagwo na njira ya uhotho tondu hindi ciothe atongoria marugama no kwaria maundu maria makoretwo makioneka ni maundu ma maheni hindi ya githurano ri kuririkana gukoragwo na ciraniro njega muno cia atongoria ciraniro ikoragwo iri thakama andu ni meragwo uria megwikirwo mbeca muhuko andu makerwo horo wa mawira na magacoka makerwo uria meguthondekerwo bara no atongoria marikia kuingira wabici-ini magathie kumathira nda ciao maundu maya mothe makoragwo magikika o muingi urorete thaa ici uguo MP uririkane matikoretwo mena guoya makoretwo mena guoya tu wa kurakaria president ungiuria bunge ingi guoya uria mena guo no wa kurakaria president nikio makoretwo magika o uria president ekwenda no matikoragwo na guoya wa kurakaria muingi uria wa maikaririe ite ona kurakaria muingi matuaga ti kindu na ni ukuigwa MPs makiaria miario ya runano na ruthuriko hindi iria mararĩrĩria maundu ma muingi haria MP kunatuika makoretwo makiaria maundu ma kuonia muingi tari kindu kihana maragara makoretwo makionia muingi tari kindu orogo gia guteanio andu kuthatuika matuikaga bata o hindi ria bunge ya marahoya kura no marikia kuheo kura maundu mothe magacenjia uhoro toy wa finance bill muingi no waregete no wageretie muno kwiaria muingi no wageretie guthaithana no MPs ni macokire gutua atisio ni boirari igwa ati andu meja magiteta ni undu wa maundu ma magoti meru MPs mari bunge mate kwenda kumenya makihitukia magoti maya meru twacokire kuigwa ati MPs aya ati ni maheirwo mbeca nigetha mahitukie mawatho maya ma finance bill kana magoti maya na tweritwo no mubunge umwe ati maheagwo ciringi mirioni igiri George Koiburi oigite ati mbeca ici ciaheanagwo iri cash ona gutuika maundu maya ni macokire kuona kamego kanwo andu ni mataukitwo ni maundu na makamenya MPs ni makoretwo kumwe makiheo ginya mbeca nyinyi ta ciringi 10,000 nigetha makorwo makihitukia mawatho ma kumahinyiriria no ningi miario ya atongoria aya ni uronania ati aya ni andu mahana kayona thamiri na tha cia muingi cia mathirire vio kana ni cia kuire aya ni amwe ni makoretwo makiaria miario ya guthii na mbere na kuongerera marathuguta na marakara ma muingi thutha wa session ya BBC kurekerea riboti uria Gen Z maroragirwo hindi ya maandamano ma mwaka muhituku MP wa Mandera North wetagwo Bashir Abdulahi aroigite ati andu gukua ni kawaida ati ona andu makua ucio ti undu munene tugucakaya tucoke turiganirwo na nikio andu ona maigwa MP ni arathuna ni akua andu maroigaga ti undu munene ona ithui tugucakaya tucoke turiganirwo no ciugo cia MP maracokagia gikiri kiundu kironania andu ni makinyete handu ha kunoga na andu nikio raigwa ati magikungwira mubunge gutuika ni arathuna ni oragwo tucoke kuri MP uyu rathitwo wega MP wa Kasipul uyu rathitwo gatheti no raiga ona aratho andu kuria gwake matina cakaya kana gutirani na macakaya maingi gutina kiaga andu marakire na kieha uguo ni uhoro wa ma no andu amwe ni maroimiriire mena matira na mathuguta andu amwe maroimirite mena ukunguyo andu amwe maroimite gukungwira na makaina ndaci makaina mena gikeno na kuratuika aya maroimite mena ndaci na gikeno kuronekaga kario marari aingi gwatuika ati ni marana relief kana uhumuko aya ni andu maratwire mahana kamena wasiwasi no maigwa mubunge wone akua manari na kindu tari gya kuhumuka uguo ni kuga uyu ni mundu matarendete kuri family ya were family no ina kihani undu wa gutigwo ni mundu wao na rumiriri ya were maroiga arari mundu mwega arari mundu wina ucamba ati na mundu ramathekagia hindi iraragia githweri araragia githweri kiana kijaruo no kirende kiingi kiaigwa ati ni akua kirende gikire kiroimirite na andu hiu na gikoimira na ukungweri andu maroiga ati uyu were arari mundu mwi andu aingi makoiga arari mundu fiu mundu ratuire tharikiri andu na kumugweyohia na mundu ratuire na bara ni kuri andu maroiga uri agerete ngero nyingi na gutiga andu na family nyingi iri na ruo na iri na maithori family yake iroiga ati oragitwo ni undu wa itumi cia gisiasa ati oragitwo ni undu wa itumi cia giuteti ona ni mathiete handu makambiriria kuorota thirikari no wathiururuka kuria mwena wa Kasipul ni uraigwa andu makiuga ati mundu ucio ndarari mwega ona angi makoiga ni athie biu arari mundu muru biu ni kuratuika
ati aratwire igite mikora yake ya gutharikira mundu wothe wa mukararia na to kumutharikira oro uguo kuratwika ni thariko irahana gatari thariko cia kiurago ndeto ni riga ati MP uyu arakoragwo na imundu ndungu imundu cihuritie wega na imundu cinothio mumu ici ni imundu iratharikagira andu na kugera ngero hindi ciothe angienda aya ni andu ararekanagiriria na andu areciragia ni thu ciake cia giciaca ati kwanja ungiroririe kiuria we no urire tondu ni ukugerwo ngero na ringi ona to ngero ro uguo wahota gukorwo kiambatio aratwiria andu na guoya ni undu wa kumatharikira na andu aingi guku kuratwika mararagia ndeto ciake na mihehu ngathiti ino ni iraritie na andu amwe aria manatungioru ni MP uyu na aria manatharikirwo na imundu ici ciake na gutire kuratwika ngathiti ino gutire kundu imundu ici ciake itangiratwarire bara na maita maingi iratwaraga bara nginya mathiko-ini andu mena kieha makihurukia andu ao uyu MP agatuma imundu ciake igacoka igatharikira andu na ikamahura andu kuratwika ni maraitekete nenda-ini magitariria ruo rwa MP uyu ruria amatungitie nikio andu aingi maigua ni akuite maraimirite barabara-ini maraina na marakongoya o namwe ngaigua ni guthinja marathinjaga na ngathiti ona kaheana maundu maya mothe hena mundu uretwo Edward Okwanyo ngathiti ino riga ndari arahonia nguraro njuru ya mutwe ni aroiga uria atharikirwo ni imundu cia MP uyu mathiko-ini ma brother yake aroiga MP uyu okire mathiko-ini ma brother yake na mbutu ino yake njuru na akoiga ati brother ino yake yakuite ari murumiriri wa MP uyu nikio uyu mere athiete mathiko ma mundu mendanite na mundu wa murumagira giciaca no MP akinya ati ambiriirie kwenda kuvangurania mibango yothe ya mathiko ati nigetha eke maundu uria ekwenda no Okwanyo ni angicokire kurega no MP ona kuri oguo ni aheirwo handu ha kwariria muingi no aheo handu ha kwaria ambiriirie mitugo o iria yake ya gutharikira ng'etheri yake na Okwanyo ni acokire kurega mathiko ma brother yake matuo tari maundu ma bara na hindi yo niguo acokire kuheo mukana akirwo no aritharikirwo nirio ati acokire gutharikirwo na cuma agicoka kuguthwo cuma ya mutwe na ati nginya ni kura orire kubukubu imite mathiko-ini ma brother yake na agunirwo ni boda nduthi ya mukuire niyo yacokire kumuthara aroiga muthenya ucio nionete ni egukua o ria ritwo ni ekuragwo nionete ni ekuragwo Okwanyo riu ari mucii na ngathiti no riga ndangiuma mucii tondu ni aheirwo kafyo akirwo angikoima mucii no akagerwo ngero riu no akiumire tondu uria urakimuhete mikane no ya ngero ni akirikitie kuhuruka mundu ngi nake uretwo Bill Ogaga ona kini aroiga uria atharikirwo ni imundu cia MP uyu na akiona akiatharikirwo mathiko-ini ma gukawe aroiga MP uyu ati ni mahetanitie na MCA omwe na MCA uyu ni ari mathiko maya ma gukawe uguo MC uyu nake mwenyewe ni mabangirwo maundu maya mathariko aroiga we ni ahurirwo muno no brother yake agithie kumuteithura na brother yake athie kumuteithura agitemangwo oru muno hakuhi kwina video iri nenda-ini na ni rathiururuka video ronania brothers igiri cire na maithori igithie thibitari thutha wa gutharikirwo andu maronaga MP uyu mathiko-ini maramuonaga athie mathiko makamenya bara niyo maundu macio mothe ni maundu marataririo ni ngathiti na ng'ano nyingi ciegie mumbunge uyu urururwo rugano runene rucine ruru ngithie mangi maria me ngathiti-ini ino ya The Standard muthenya wa ira urari muthenya wa mambura ma Labor Day no gutire kindu muthukumi aroimire nakio aroimire orogwe ekonotete gutirari na nyongerera njeru ya mishara na president no kuga aroigite ati nyongerera ya 6% ire yaheanitwo mwaka muthiru ati gutigirirwo ni yekirirwo uguo ngigwa president akiuga ati iyo yaheanitwo mwaka muthiru itigwo ni yekirirwo ni kuga ona no kodi yekirirwo muthenya wa muthe president oho ni arerete minister wa Labor Alfred Mutua atigirire ati aruti a wira a kandarathi ni makoro makiingira thiini wa union mambura ma muthenya wa ira manari kiharo-ini kia Uhuru Gardens no president danaria maundu maria andu maratanyite danaria maundu mahiu megie wagi wa mawira tondu mawira ni magite muno na muno ni anaregire kwaria uhoro wigie Akenya na matete mbeca ciao aria meritwo ni megutwarwo mawira nja wa bũrũri-inĩ thirikari na magicoka gute mbeca ciao andu ni maratanya ni gukorwo akiaria maundu macio danamaria o president anagweta uhoro wa njũragano cia andu atandatu aya ni andu aria morageirwo kuria Gatabarikoi na andu ni makoretwo makigweta ritwa riake makagweta ritwa president na makoiga ati mundu urenda kuoya mugunda uyu ati omwe wa andu acio ni president William Ruto andu ni mecitie ni kugweta kaundu kau danagweta ni gutithia tugicoka tuthi na mbere kumulika maria me ngathiti-ini rucine ruru The Nation borithi muthenya wa ira o ringi ni marahanyukite haria MP wa Kasipul witagwo Charles Ong'ondo Were arathirwo utuku wa iyo MP uyu arathirwo tu thikũ inya tu kuma MCA wa constituency o ino yake ya Kasipul na akiageria kuragwo koguo thikũ inya igithira niguo aracokia nake kurathwo Were arathirwo ni mundu wari na nduthi o riri ngari yake yatithia
matawa-inĩ matune nigetha ngari ĩtithie matawa macoke magicoke gũtuĩka nĩ matuĩka ma green. Ngari ĩtithĩtie hau nĩho acokire gũtuĩka nĩ arathwo. Akoretwo ima mbunge na arathirwo o rĩrĩa athiaga kuoya Ngong Road, arathĩirwo harĩa roundabout ya City Mortuary rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ĩtagwo Nairobi Funeral Home. Hau nĩho arathĩirwo na arathwo. Nĩ acokire kũhanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital no agĩkinya nĩ ahurũkĩte. Were ũyũ nĩ aroigĩte o kabere atĩ nĩ abangĩirwo kũragwo na bamĩrĩ yake oragĩtwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa. MP wa Rangwa wĩtagwo Lilian Gogo we aroiga atĩ arĩa maroragire Were atĩ ti andũ matoĩkaine, aroigaga nĩ andũ moĩkaine ona gũtuĩka ndanakĩheana ũira wa ndeto ĩno. Na Gogo nĩ brother in law ya kana brother ũyũ Were nĩ brother in law ya ũyũ wĩretwo Gogo. Mbere ya Were kũragwo ngathĩti ĩno rega MCA wa mĩaka 28 nĩ arageretie kũragwo na ageretie kũragwo April 26 ageretie kũragĩrwo Lakisama gũkũ Nairobi. MCA ũyũ ngathĩti ĩno rega etagwo Vikins Bondo na nĩ agĩire nguraro mũtwe thutha wa tharĩko ĩyo. Ũmwe wa arĩa mamũtharĩkagĩra nĩ mũndũ warĩ na mũcinga na mũndũ wageretie kũmũrathũkĩria mũcinga ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ ũyũ Bondo arageragia kũragwo tondũ nĩ akoretwo agĩka ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ gĩa ithe nake arĩ inspector wa borithi wa traffic kũrĩa mwena wa Embakasi. Ithe nĩ mũborithi ũrĩa wagũthirwo nĩ ngari hĩndĩ ĩrĩa ahingũragĩra ngari cia mũthabara wa president, ngari iria ciathiaga kũrĩa mwena wa JKIA. Nĩ gũtuĩkaga atĩ inspector ũyũ okire ahatĩtwo nĩ ngari ĩrĩa yacokire kũra na Bondo nĩ etĩkĩtie atĩ ithe ti kũragwo oro ũguo kana ti kũgũthwo agũthĩtwo nĩ ngari oro ũguo, atĩ gĩkĩ kĩarĩ kĩũndũ gĩa kũbangwo na nĩ akoretwo agĩtindĩkĩrĩria maũndũ megiĩ ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ gĩa ithe. Rĩu ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kũrĩ andũ marecirĩrĩria no kwarageragia kũragwo nĩgetha atigithie maũndũ maya ma ũthuthuria. No na kũrĩ ũguo nĩ kũrariga kana igeria rĩrĩ rĩa kũraga MCA ũyũ onake nĩ wa kuma kũrĩa Kasipul na njũragano ya MP wa Kasipul kana maya maũndũ nĩ mathiĩte makaringana. Were aikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thutha kĩa ngari yake Toyota Crown nĩrĩo nduthi yokire ĩkĩrũgama hau mwena wake na nduthi ĩno yarĩ na ũrĩa watwarithagia na mũndũ ũrĩa wakuĩtwo no mũkuo wa nduthi kũratuĩka nĩwe wacokire kũruta mũcinga nake mũratha. Ndereba na bodyguard o matiagĩire nguraro na matiahutirio. Haha gũkoneka gũtarĩ na nganja aya nĩ oragani matendaga mũndũ oro ũngĩ, mendaga MP peke yake. Na borithi maroiga oragani aya nĩ kũramenyeka atĩ nĩ ngari ĩno makoretwo makĩmĩcema na magĩcoka makĩmiuma thutha maũndũ macio megiĩ kũragwo kwa MP ũyũ. Twambe tũmakinyie hau, twambe tũhutĩrĩrie maũndũ megiĩ finance bill ya mwaka wa 2025. Maũndũ megiĩ ũrigiti na arĩmi nĩ amwe arĩa megũkorwo makĩgũthwo igũtha-inĩ nĩ agĩko proposal ya kũgathĩka igoti rĩa 16% rĩa VAT nĩ rĩgũkorwo rĩgĩkinyanĩra. Finance bill ya mwaka wa 2025 ĩroiga atĩ indo cia gũthondeka ndawa na irio cia ng'ombe kana tuge irio cia mahiũ atĩ indo icio nĩ ikũherio harĩ indo iria ciĩtagwo zero rated. Nĩ wega ũnyite zero rated ti ũndũ ũmwe na ĩrĩa ĩtagwo tax exempt, koguo nĩ ikũherio harĩ indo iria ciĩtagwo zero rated. No indo icio cia ndagweta angĩkorwo nĩ ikũherio harĩ indo iria ciĩtagwo zero rated nĩ kuga nĩ ikũgĩa goro tondũ nĩ igũkorwo ikĩgathĩkĩrwo magoti na ciagathĩkĩrwo magoti na wathondekia indo ici nĩ megũgĩcokia ngarama ĩyo kũrĩ mũingĩ. Ngarama ĩyo yacokio kũrĩ mũingĩ, haha nĩho indo ici cigũcoka gũtuĩka nĩ ciagĩra goro. Nĩ kuga irio cia mahiũ nĩ ikũgĩa goro, ndawa nacio nĩ ikũgĩa goro. Oho thirikari ya President William Ruto nĩ kũroneka nĩ ĩrĩcokĩtwo gũteithĩrĩria mĩbango ya ngari cia ũhũthĩri wa thitima iria thirikari ĩtwĩre yugĩte atĩ nĩ njega nĩ ũndũ wa ũmenyereri wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie kana tuge ũmenyereri wa rĩera. Thirikari ĩroiga nĩ ĩgũcokia igoti rĩa 16% VAT harĩ mbathi iria ihũthagĩra thitima. Oho mĩithikiri ya thitima nayo nĩ kũgathĩkĩrwo igoti rĩa 16% igoti rĩa VAT ihinda-inĩ rĩu. Thirikari nĩ ĩrenda kweheria matumbĩ ma kũgũrwo na nja magoti. Matumbĩ ma kũgũrwo na nja nĩ mekweherio magoti o hamwe na itũngũrũ na waru. Igoti rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩ rĩa gĩkĩro gĩa 25%. Na ĩno nĩ tuge nĩ ndeto njega kũrĩ Akenya arĩa makĩrĩaga indo icio tondũ thogora wa indo ici wahota gũkorwo nĩ ũgũcoka na thĩ. Oho nĩ kuga hihi bũrũri wa Uganda, Tanzania na bũrũri wa Misiri nacio no cieherie magoti marĩa igathĩkĩire indo cia Kenya cia mũgũnda. Na maya nĩ magoti ciagathĩkĩte ĩrĩ ta njĩra ya kwĩrĩhĩria. No haha nake mũrĩmi wa waru, itũngũrũ na matumbĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ona thĩna tondũ nĩ kuga indo ici nĩ igũka kuma mabũrũri ma nanja mũno Uganda na Tanzania na bũrũri ũcio ndagweta wa Egypt nĩ igũkorwo ikĩingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya na njĩra ya raithi na nĩ ikũingĩra na njĩra nene mũno. Nĩ ũkũririkana he hĩndĩ arĩmi a matumbĩ makayaga nĩ ũndũ wa matumbĩ kuma bũrũri-inĩ wa Uganda. Maya ma Uganda mokaga magatũma mũrĩmi wa bũrũri wa Kenya age kwendia matumbĩ make. No rĩu wĩharĩrie tondũ matumbĩ ma Uganda no moke na bunjo. Itũngũrũ nyingĩ tũkoragwo tũkĩrĩa ciumaga bũrũri wa Tanzania, nĩ kuga ona itũngũrũ cia Tanzania rĩu nĩ ikũingĩra gũtarĩ na magoti. Waru nacio iria maingĩ tũkoragwo tũkĩrĩa to bũrũri-inĩ wa Kenya tũkoragwo tũkĩruta waru, no waru nyingĩ kũratuĩka ciumaga bũrũri wa Zambia na bũrũri wa Egypt. Angĩkorwo nĩ ikũingĩra itarĩ na magoti, mũrĩmi wa waru wa kũrĩa Kinangovu ndiũrĩa gwĩka na waru ciake tondũ waru ciake rĩu no endirie na thogora wa gũtemanga. Ngerekia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nĩ maingĩ no eke ndĩkie na rũgano rũrũ.
Muungano wa andikania mawira kana FKE ndunetekirio kwaria hindi ya mambura ma Labour Day ma muthenya wa ira niki FKE ni nani na mendekithia no mendekithia maya matirendagwo ni thirikari. Executive Director wa FKE wetagwo Jacqueline Mogo ni kuramenyekete kabere ati maundu maria arendaga kuga ni maundu thirikari itarenda na nikio aragiririo kwaria na aracoka kuhingiririo ni thirikari na kotu ni iracokire kuingira giturege giki gia kuregarie. Kotu ni ibati gukorwo gitetera aruti a wira no Francis Atwoli ni aingirire kwaya-ini ya ukumio na ugoci wa thirikari nikio Atwoli ona aruti a wira gutari kindu marondire muthenya wa ira. Atwoli no rwimbo rainaga rwa Hallelujah. Jacqueline Mogo arokite haririirie kurugama na kuga igoti ria nyumba riguithio kuma gikiro kia 1.5% kinyagia 0.5%. Ni aroigaga andu aria marekagirwo magoti makorwo riu mongereirwo magakinya nginya andu aria maheagwo 36,000 thaa ici uguo magoti mundu hagirwo nginya mushara wa 24. Ni arendaga mushara uyu wongererwo nginyagia ciringi 36,000. No arabengite kuga magoti mairio makorwo makieherio maundu macio thirikari ndirendaga arero kuu ndangiaria riu no getoga tonye Wambugwe men ni na nika kunyicoke ni Friday ya umuthi rucini ruru gukanywa Nairobi niguo njitagwo na nie ndi murathime ni Ngai na ndi sete na muhotanire bara nie ndi muhotanire bara na nitha na hinya wake Ngai nitha na hinya wake Ngai aya yani ni ndakena ni gukuona ira ni augia tutinde guku na wahianyu twigarike ya ndirigire inyuĩ nyarutia wira ona thathini wikagirio nyarutia wira ni ndi muthukumi tondu ira ni thiguku ya thu ira ni thiguku ya rutia wira wewe muthukumi ithuĩ ithuĩ tukirake hurukire muthukumi ni wagĩrĩirwo kũhurũka kana nĩ mũruti wa wĩra ni muruti wa wira ira kiri muthenya wa refa ni ndi mũgĩgĩnyani rĩu turakĩrĩ haha na tũrawatindĩka nĩ ndaiguire wahianya na thengi mũno John Jomawa yes nĩ ũndũ wa kũnyitirĩra wega ndũĩ nake atangĩethwo gũkũ no mwage mwaka ũrigagwo kana no atũire athi na gukuona thungura ndũĩ nĩ maũndũ maingĩ ndũĩ nĩ mkulima hodari wahianya nginya nĩ designer wa iratũ ni nĩ arega kũnyenderia kĩratũ ona ni nyendeirie kĩana na material ya mũrĩngĩti gĩako kere coro ya thabuni yathirire globe kĩo kĩratũ kĩa ndoimire nakĩo nginya globe gĩthira coro etagwo Jomawa clothesline etagwo Jomawa rĩu nĩ akorwo nginya na Jomawa clothesline nĩ atumaga nginya tũgoti tũhana tũtono nĩngũmwĩra andumĩre kamwe o tũhana na gũkũ Thutha twĩgucĩtie nĩ kangĩ gathiaga ũũ ndũgathake na wahienyo nĩ maũndũ maingĩ na ehũgũra kagoti kau nĩ kaugaga arathiĩ ũũ kagekĩte sigino nĩ karĩ sigino gekĩra power bank mũhuko kaugaga ndĩrathiĩ ũũ na rũgama nĩ kagũra hazard nyamũ cia gũcontrol cia wahingũra igoti rĩu haha ĩtagwo Jomawa clothesline na nĩndagĩria andũ a nduthi nĩgetha nduthi yaku ĩngĩhĩa matawa no power bank ũkarũkia igoti-inĩ rĩa thuti kũrĩa thoko tũkoe mũthuri wetagwo Thutha mathondekete mathagu makũmbũka harĩ na andũ erĩ marĩa magegania kũrĩa mũthuri wetagwo Ikino wakorwo na kĩmũcinga gĩa gwĩthondekera kĩa mbaũ atũirwo nĩ cowboy akiri cia muonagia arĩ cowboy no nginya kona mũcinga agĩacũria wa mũthĩthĩi njiguaga kũgũthaga higa nĩndũ nĩ akũgucĩtie mamũra agaikia ndogo ngĩrĩ cowboy na rĩu Thutha nginya kona mĩtugo ta ĩyo Thutha nake rĩu athondekete mathagu hĩndĩ ĩngĩ ciana cia thukuru ikĩinũka rĩ tondũ nake rĩu ndionete gwathiĩte nĩ akĩte gĩtara handũ igũrũ rĩu matua kũhĩtũka kũrĩa thĩ rĩ akaruta mũtwe wĩoĩ nĩ kĩgogo kagambago rĩu ciana cia thukuru ciamwĩrire Thutha ombũka ndoke akĩgũthaithagu agĩkũra na mũringa mwĩgũrũ twamwenjaga thĩ igua ndaroya ithagu bati kũringa ũguo igwe rĩrĩa oya akĩigua nĩ
Ego ne gucirio ne gravity. Yani Ego kambe kam. Mama huragia ta kwase. Mathagu maguthire thogo tutwamoyaga ndagure ti center. Ni. Afutekete. Mathagu mamwaukete. Akabone bito no mane mabito. Kwanyu we thayo. Muno. Kora gwito na kwa nyama gwi thayo. Kore ari. Yes. Kore ne kwega. No na ru kwanyu na kwa au ate murau ate kwanyu. Ate kwanyu na kwa ate na kora gwito na kegura. Kora tindira nginya thigari cire heraga. Nginya thuria nyumba 10 turerwo. Turerwo tutinda kou. Turatindire kou. Nginya wa muthoni ni arahingite. Ni wa muthoni wa nduka-ini. Ni arahingite. Turari hau nginya kiba karoki wa matinga njihia bata macinari. Mwecimu wa kabura. Twaikari hau ithuothe. Utire uthie. Riu wa gwitu nake akite ndege ni ciana acokagia cukuru. Gwitu. Ai. Mundu akite ndege. Ni. Ndege. Ani kururuma. Na yambirie gwakwo na mutumia ake agikorana na akenja ukunyira cibu ni ndi arera wona cibu ni oika mahitia. To twanjire gukwira pio itho wa muringi. Ni araka ndege. Na itho wa muringi amenyekie ni araka ndege. Ni araka Boeing. Ni araka ndege. Nganga mita bongoi. Nganga neno. Auge ni ya America na bongoi. Ilo ni bongo. Ni bongo. Mabire kumenya ni araka ndege maga mafufa mao ma mai. Na muthee gwatwa kwari uhoro wa mafufa akagutha mwana. Tondu maraka na kimwana giake. Ira ndege ya marefe. Akamuringa. Mwana takuria ati we atiriri. Nduramu citu cia kwaniria mai irathiko. Mwana gategwa cheza chini. Ndio mwiriko. Aracoka no ni athi muthitu na aroka na miti ya mitarakwa. Mutumia akenina wikiri. Thara-ini no na thara uraihaga. Kirigwa haria thara ni urakoma. Guthi hau gatagati wira uria rutitwo hau ri. Nyamu ni kurika ararika. Na kinya ite ciake agite. Sofa cia nyumba. Ni. Kana njung'wa. Iso. Riu kwa ya njung'wa nio gite kia pilot. Bobo mari go kure athire ya mai ri. Tio riu mutambo. Na faifu ya area ya TV. Mutambo wa ruma haha ri. Tigora githiurukia kiferereki. Kiferereki ni fani ya kanitha yao. No na fani no ethiuka go. Nyamu yake tu ekarika. Na nginya kariri. Kada uko malera-ini. Ndwire ne makinya kurera-ini. The first class. Ino ndo amevira. Ino ndo afiona wa muci. Ni. Na radio na gacora. Aterera murio. Ino twakinya riera-ini. Niguo kamenya mutambo tondu mwaki uru wothe wacora. No ni twakuhiriria riwa. Ni twakuhiriria riwa. Ni kunyonye mwe kwemwe. Na ndakwira atiri murio thirikari ndigecirie ni andoririe. Kungiria kwendagia bangi. Riu ino nio ndege ya mbere gukua andu kuma Kianjoya. Ndege ya mbere commuter. Mangirie kwendia bangi. Na nino nginya njethe njira cia kurehaga mbeca na ihenya. Ino nio ndege commuter aeroplane ya mbere ya Kianjoya nino. Taiga thaburi ciaria. Indu ndege-ini ni kuriago. No make Kirie jiko. Jiko ndega unja. Na makara macio. Tuigua mwaka uruto. Uruto kuri. Umenye chora ni twakwiriria riua. Na kuri iguru jiko. Niguo kiuwe yakanite turukure ni kuria ucoke ukue tissue no sige haria na ikombe owe kwa maituguo no ndege mariria ga ngima na nyeni ni kuhagira kiri maundu macio mothe uharirie rucio ni gukura taiga njung'wa haria ni ndiratwara iganjung'wa haria no coke wethe kigutha
tondu nyeni gura gutire thina turahitukana na nyoni tuturo uguo ndakwira ira manyitirwo magikura makenda gukura yani igerirwo kirima-ini giake mbogo Meji apa waso? Ndio na thimu lako lako. Karuka kamutarakura. Butige. Goja mrango no aruta no maburada. Go ahead.